Gacathi wa Thuo has been thrown into deep mourning. He has taken to his Facebook page to express his shock and pain after learning about the death of who he calls Maito and best friend Maito wa Gikambura kana cũcũ wa Bernice. Her death has really hit him hard na augĩte no harĩa Ngai atoragio kĩũria because this is too much pain for him. No nĩetĩkĩrĩte ti ahũthũ no nĩacokete agetĩkĩra and has penned this tribute to her saying, "My good friend has rested, cũcũ wa Bernice. Tiga Ngai atoragio kĩũria ma, nĩ wamakia Maitũ. Ti hahũthũ no niĩ ndikũrĩra. Nĩ ngũgũ-celebrate ta njamba ya bũrũri wa Gĩkũyũ. Ũthomithĩtie ciana wĩhotorete mũthiũri nginya magatuĩka andũ a bata bũrũri-inĩ ũyũ ona mabũrũri ma nanja. Maitũ, ũcamba waku ndũrĩ andũ aingĩ. Nĩ njũĩ kũu wathiĩ nĩ marakena nĩ ũndũ waku. Ngai arokũmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Ngũgwĩta njamba nene. Hurũka thayũ Esther wa Karura Kamũyũ. Maitũ wa Gĩkambura." Gacathi augĩte ararĩ njamba nene ya rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ arakoretwo akĩnyitĩrĩra ciana nyingĩ mũno na njĩra ya kũmathomithia nginya magatuĩka andũ anene gũkũ bũrũri-inĩ na nginya nja ya bũrũri, and her death is such a huge loss to the entire Kikuyu nation. But like Gacathi says, kũu athiĩ onao nĩ marakena nĩ ũndũ wake. Na Gacathi nĩ aracokire arongerera na kũũria andũ arĩa ega karĩ o makuaga, na mafans ake nĩ maramũmĩrĩirie na njĩra nene makĩmwĩra ona Ngai nĩ endaga kĩndũ kĩega. Elizabeth wrote, "Ngai endaga kĩndũ kĩega." Nake Kate aramwandĩkĩra akiuga Ngai oyaga kĩrĩa kĩega, na Mary Njeri aramwĩra nĩo Ngai atharaga matanahombanĩrio nĩ maũru ma thĩ. Nake Karis wa Samia aramwandĩkĩra akĩmwĩra nĩ ũndũ wa effects ciao harĩ ithuĩ nĩkĩo matũhutagia mũno, mwene nyaga nĩ akũhe kũũmĩrĩria nake Maitũ akome kwega kuraga. May her soul rest in eternal peace and our condolences to Gacathi wa Thuo and the entire family of Maitũ Esther wa Karura Kamũyũ. Hurũka thayũ Maitũ. And don't forget, subscribe for the latest Kikuyu celebrity news.